molu. Nei karia i tora ria pia e kaunti ni akiri nyaga mai hore tone ki ana ke mako dawa ko idho ki amwere wa mutumia umwe urage tona gote umwe no yu tegea ki muhuri nje kori gara na ikaria ya mutumia uyo ya kurage tona jira ya unyamu kori amwere wa kio kushine tona asid aga koro maitho na moko make ne mekuo hetuo au mamurage naga itere juu asidi naga tinio moko make auma mutumia na ndu mamurora ni mwani baramumenya ona ninyoni aikari aitura riri ya pia ni matariri ya mutumia uyu orire na thutha wake kwaga kuonekana family yake kiambika mihango ya kumucaria no umuthi makinyiro ni ndeto yake hati mwiri wake ni wonekana uragitwo na mutumia ucio ni aroneka ni ta kurehwa rehetwo haha ni tondu auma ona nginya muitiri ya CD ni tondu nitungakeiguire kwina mbu itura ikagira kwina mbu muru agikiuragwo no ni ta kurehwa rehetwo na nundu tumakirie muno rucini rwa umuthi ni tondu ona rucini ni horire as chief thimu no kaihenya na borithi moka kwina uhoteke ku mutumia uyu aroragirwo kundu kungi na mwiri wake gutio mwena uyu riu aikari makiuria maabitha borithi gwika mituki guthuthuria njuragano ino na aria matabanitie giko giki maikio ngono tukarigwa ati giko giki kindekeka na kwina thirikari guku kwina security guku na security haho kaburi haho atikalago hehega muno riu ni macaka ite kuongereka gwa ciiko cia wagukua ugitiri itura-ini riri makioria maabitha borithi gutabania miungururio mathaa-ini ma utuku no tuhoe tafadhali kungihotekeka borithi aci haria BI haria thibitari no irutwo hau ikirehwo haha BI ni tondu ngikorwo gikikite hakuhi na kiwanja kiao kira borithi makirwo nyumba mangirutwo haria BI marehwo haha no gukorwo kuri kwega ni tondu nitwona muruti wira mwega muno tondu bangire rari guku yothe andu a manyute bangi othe guku na aria marendagia bangi ni mameheretie biu guku maabitha borithi ni mambikite uthuthuria wa njuragano ino andu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kieri. Ete mwana TV.